ti kwenda kwa muthuri waku mwana wa ithe witu, ti kwenda kwa mutumia waku kwanjia kurura. Asa mwetire andu makireha indo makihanda nginya roho wa umaraya mweka housewarming nigetha mucio ucio gwe nyumba yo mwaka mutikana enjoy. These are things that happens. Ne kanua kana gukenerera indo iria mukuheo from that engagement party. Ego tweka ngari yako mutwara gata cia mira. Indo icio gutweka ngari yako mutwara gata cia mira. Kana kirori kia mahiga kiria gitagwo ndai. Wegethia gikiugaga mbu. Egekirwo giekaga kokokokokokoko. Rugua ngia gikondoka ta muti ukigwa. Relationship yo kuma hindi wekanjia kugamba oguo. Kirori kiria gitagwo kidai kana munyua mai. Wekirwo ngia oguo. Wekirwo mitemo no iguaga munyua mai no acenjia ngia. America kana China. God has given the tongues of men power of life and death. They can declare death in your life. Makurutire magongona mamarĩirie mundu wa Ngai thĩinĩ wa graduation magongona maoka makarutwo ukaigua mwana waku ma graduation iyo agathie akagwa na ngari na agathira. Mwiroreri wakwa ni ndakugeithia muno na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Karibu sana na nigetha tuthie na mbere. Ningeneire Ngai ni tondu wanyu uria mukoretwo mukini support na uria mukoretwo mukirumirira topic ino ya stay at watch. Na the theme kana gitumi gia topic ino ni gutigirira ati ni wagia na kindu gitagwo spiritual awareness. Tondu mwito uria Jesu anjitire naguo ni wa gutigirira ati ni liberate the destinies of men. Nigetha we ugatuika kiria Ngai akumbirie utuike. Nigetha we ugakinyanira kiria giatumire ukombo. Ritwa riakwa ni Apostle CMG Macharia. Na turahujia na kanitha wa Divine Deliverance Chapel kana DDC. Na ithuĩ no tureka deliverance. Ngai no arathie na mbere na kwiyonania na njira nene. Na ni ngwenda nyingire thiini wa topic yo muthi tuge stay at watch chapter kana part 3. Tanagira thiini wa part 3 ni ngwenda tuhoe na tucokie ngatho. Mwathani ni wega ni tondu wa andu aya makoretwo makinjirorera, aya makoretwo magitwarana hamwe nani. Yoro marathima uromeka wega ithe witu. Guko gwa kuria kwi hinya kuroga iguru riao. Ndahoya Ngai we uturaga muoyo. Witikire kurathima andu aya makiumagara ona makihunduka. Thiini wa itura na nja itura marorathimwo maronekanirwo ni we Ngai. Ndaguthaitha Murungu mwega. Witikire gucera makumbi-ini mao na nigetha umaiyurie. Witikire gusolve every case in their lives in the name of Jesus. Ndaguthaitha Murungu yuritwo ni tha. Witikire gutamburukia guoko gwaku nigetha aria arwaru mahone, aria mohetwo mohorwo. Destiny iria ciothe cimenya maro-ini na ciohekete. I speak the grace of liberation in the name of Jesus. Aria moritwo ni hinya magie hinya mweru. Aria Ngai mathitangitwo me mabũrũri-inĩ maya na thitango cia maheni me bũrũri-inĩ wa Kenya ona nja bũrũri wa Kenya. Remember them. Guoko gwaku kuria kwi hinya korwo maruta njera-ini, korwo maruta macira-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaguthaitha Ngai ni tondu wa andu aya manumagirira. Witikagire kumacerera riria riothe magukaira ukamaiguaga. Mwathani Ngai ukamacerera ni tondu wa kuona marumiriria ndungata yaku. Ndaguthaitha uromakava Mwathani in and out of season. Marogea na covering yaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega Ngai tugithi na mbere turathime no twike wega. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Amen. Kuga amen. Tondu kuga amen ni kuga so be it kana ni kuga ni gutwike guo. Ni tuthie na mbere riu nigetha tuingire urutani-ini wa muthenya wa umuthi. Hena undu umwe ngwenda nigetha kugie na utiganu na bara iria ikoragwo kuo ikinyihanyihe
andu magĩa na revelation maundu ni magagira, na riria wagĩa na revelation ndukoragwo na ũritũ wa understand maundu. Ndiretĩkia Ngai atĩ we nĩ wĩroreire part 1 ya stay at watch, ukerorera part 2 no kerorera rĩu ĩno nĩ ũgũkorwo ũkĩrorera a part 3, na nĩ njũĩ o ta ũrĩa ũrathimĩtwo nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrathimwo. Na wenda kũnjarĩria namba yakwa ĩ haha ya thimũ nĩ ya WhatsApp, na nĩ njaragĩria na andũ arĩa othe manginyagĩra, nĩ tondũ wa ũtungata wothe wa pastoral assistance. Nĩ ngwenda twambe tu understand maũndũ maya, twambe tu understand atĩrĩrĩ, that mũndũ wothe nĩ arĩ na mbara kana kĩgiginyano ũragiginyana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩgetha destiny yaku ĩmanifest, kana nĩgetha kĩoneki gĩaku gĩciarĩke. Angĩkorwo ndũrĩ na mbara ũrarũa, most probably no ũkorwo ndũrĩ na kĩoneki. Angĩkorwo ndũrĩ na mbara ũrarũa, no gũkorwo we nĩ wĩiguithanĩirie na thĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ ũthamaki wa thĩ. Okorwo wĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Jehova Ngai, angĩkorwo we wĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Jesu Kristo, no nginya njiguaga ũkĩrwo atĩ tũbundithagia andũ maũndũ ma kũmekĩra guoya na kũmonagia ta mena thũ itũraga imetereire handũ. Acio maugaga ũguo nĩ maugaga wega, no nĩ ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ ũthamaki-inĩ wa Kristo, nĩ ũrĩ na mbara ya kũrũa, na nĩ ũrĩ na thũ, na thũ ĩrĩa wĩ nayo nĩ Saitani, na Saitani arutaga wĩra, he has an army, ena army ya maroho marĩa maikagio ma ndaimono, nĩgetha mahũrane nawe, marũe mbara nawe, na nĩgetha ndũkanakinyanĩre na ndũkanatuĩke kĩrĩa Ngai endaga ũgatuĩka. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa ũgakinyanĩra ũtuĩke kĩrĩa Ngai endaga ũgatuĩka, nĩ ũga-prove Saitani atĩ nĩ mũhenania. No rĩrĩa ũkaga gũkinyanĩra, nĩ ũgatua Ngai wa maheni. Na Saitani endaga wone Ngai nĩ wa maheni, endaga wone atĩ Ngai ndangĩgũteithia. So okaga kũrehera ma discouragement, akaraise maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, mbara ĩgakũnenehera. Ũguo no wagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ ũrĩ na thũ. Ndũkerwo nĩ andũ atĩ ndũagĩrĩirwo nĩ gũikara ũkĩrũaga mbara. Kũrĩ andũ maragia tu o marie ndeto kanua kokokoko, magĩcaria andũ mamathikĩrĩrie kana magĩcaria andũ mamabuate, makaria maũndũ ma gũtũma ng'ondu cia Jesu ihĩtie njĩra. Ithuĩ twĩtĩtwo nĩ Jesu thĩinĩ wa Johana 17, ũngĩthoma kuma mũhari wa 15 na 16, nĩ ũkũigua akĩhoya na kĩgi kĩnene akĩhoya nĩ tondũ wa arĩa ahunjĩirie ũhoro, makĩmwĩtĩkia na magĩtua matua ma kũmũrũmĩrĩra, magĩtua matua ma gũikara na ũthingu, magĩtua matua ma gwĩkaga the will of God. Akĩmahoera augire atĩrĩrĩ, atĩ awa ndikũhoya aya ũmarute gũkũ, no nĩ ngũhoya ũmaikaragie, ũmarũagĩrĩre, nĩ ngũhoya ũmarorage, ũmagitagĩre from the evil one, ũmagitagĩre kuma kũrĩ Saitani. Atĩ thĩ ndĩngĩmenda nĩ tondũ o ti a thĩ. Atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, thĩ ndĩngĩkwenda, ũguo wĩ mbara-inĩ. Na nĩ ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ, wamba wanyita kĩo kĩu atĩ wĩ mbara-inĩ na no nginya ũmĩrũe, you must understand the spiritual art. No nginya understand ũrĩa thĩ ya kĩroho ĩrutaga wĩra. Na nĩ ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ mangiuga ũũ, arĩa angĩ mahunjia ũũ, arĩa angĩ mahunjia ũũ. Ũhoro ũyũ twĩtĩirwo no ta ũrĩa Ngai aheanĩte iheo, amwe magathomera ũndagĩtarĩ, na ona metwo ndagĩtarĩ matikoragwo me ndagĩtarĩ mahanaine othe. Kwĩ ndagĩtarĩ metagwo dentist, acio nĩ a magego. Kwĩ ndagĩtarĩ metagwo acio gynecologist, acio nao maroraga reproductive system kana reproductive organs cia females. Na ndũngĩthiĩ kwĩ Gaina ũkamwĩre ũhoro wa makamburu maku ũrĩa mena thĩna. Kwĩ angĩ metagwo neurologist, acio nao madiraga na maũndũ ma brain, madiraga na maũndũ ma nerves, maũndũ ma spinal cords na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. No nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa wagĩa na thĩna wa mũgongo rĩ, ndagĩtarĩ neurologist nĩwe ũngĩhota gũkũrora na akũhe the perfect answer. Rĩrĩa wagĩa na thĩna wa kĩmeciria nĩ egũkũhe the perfect answer. Rĩrĩa mũtumia agĩa na thĩna wa reproductive system, no athire kwĩ Gaina, ndangĩthi kwĩ dentist.
athi kwe dentist amwirage ate ni ndirethwa anga ndina thina ni ndiraigua ta ndina thina fallopian tube. No, dentist ndangiguteithia. And now you must understand, onoko ni twititwo nie nge-treat magego, ucio nge ara-treat mugongo na brain, ucio nge nake ni Ngai na o ithuothe tukiri a uthamaki wa Ngai. It is good to understand. Nikio ndoka haha ndakwira uhoro wa magongona, ndakwira uhoro wa kumamura magongona, spiritual warfare, ukamenyaga niki ndiroiga na ukamenyaga ndirakurehera understand the mysteries in this world. Umuthi ndoka kwaria uhoro wa kindu gitagwo the effect of words and sacrifices stroke gifts. The effect of words stroke sacrifices. The effect of words and sacrifices stroke gifts. Atiriri andu a Ngai, miario ria twaragia na kiria kiumaga kanua-ini gaitu ni kindu kiumbaga maundu thiini wa miturire itu na miturire ya andu angi. No nginya understand that every word that proceeds from your mouth has power to create. Kiugo giothe kiumaga kuri we ni kiri na hinya wa gu create. Now, when you are giving a sacrifice and your sacrifice is accompanied, kana sacrifice yaku kana igongona riaku urariruta na ciugo no kongerera ciugo, it becomes more powerful. Atiriri, hindi rathi kigongona-ini kia Ngai ukaruta igongona na ukaria ciugo kuga igongona riri ndariruta ni tondu muturire wakwa ni wathatire, muturire wakwa ni wagire na roho wa barrenness, muturire wakwa ni wagire na roho wa stagnation, muturire wakwa ni wagire na roho wa slow motion, nikio ndaruta igongona riri. That package ya kuruta no karomereria na ciugo, it is very powerful. It works mysteriously. It works wonders. Hindi iria wathie waruta igongona, uga ndaruta igongona riri Ngai tondu nduraga ngomborete, no ndaruta igongona riri ndarite mucii wakwa, ndarite mugunda, ningugia na mugunda, nikio ndaruta igongona riri, nikio ndarirugamia kigongona-ini kia Ngai. Those words itumaga igongona riaku rikinyanire na rituike so powerful. Oguo twikaga tukaruta magongona githomo-ini tukimaragiria makagia na effect nene muno positively thiini wa miturire itu, even in the other kingdom, the kingdom of darkness, noguo onao mekaga. And you must be aware of this. Nikio ndoka gukwira stay at watch or understand the effect of words and sacrifices stroke gifts. Gukwati maandiko ndiguthoma tondu ndirateng'era muno ni tondu wa maundu matiganite megie kamera ino ndi nayo. Uguo nigutengateng'era gukwati Bible, then you will go and read and confirm what I'm saying. Ndirenda gukwira atiriri muthenya wa umuthi, so that I can liberate your destiny by the grace of God through these teachings. Hindi iria yothe ugutura guku thi umenyage atiriri, this world iwakaga mysteriously. There is a lot of mysteries in the world. Gwiraga andu atiriri githomo-ini muthenya wa umuthi, it is good to understand the spiritual warfare. Niki tondu riria wokira rucini wahingura murango wauma nja utari undu wikite, utari ciugo waritie muturire-ini waku ni ugwati. Tondu kuri andu makuonaga makanyitwo ni kinyongo, kuri andu makuonaga makaigua uru muno, matangienda kuimagine ati we na kuria uciaritwo na kuria umite gwa theni, uria utatongoragia kirathi cukuru, ati no ukinye hau ureciria no ukinye. So gutiri undu matangika. And when you are waking up in the morning, ukahingura murango na ukanjia guthie, it is very dangerous in your life. We mundu mwitikia wagirirwo ni kuma utanauma ukaria ciugo, tondu kuri andu mokiraga rucini
makareria riũa nĩ tondũ waku. They speak to the sun. Makera riũa atĩrĩrĩ, we riũa ũgĩakia mĩari yaku, when the rays of the sun comes down, nĩ ndatha riũa rĩgĩikũrũkia mĩari ĩyo ĩtuĩke thũ ya ng'ania, ĩtuĩke thũ ya achievement ya ng'ania, ĩtuĩke thũ ya family ya ng'ania. Andũ acio macinwo nĩ mĩari ya riũa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndarĩria riũa atĩ andũ acio matikũgacĩra, andũ acio nĩ megũthĩna. Ũgakiuma ũkahũrwo nĩ mĩari ya riũa ũtarĩ ũndũ wĩkĩte, ũtarĩ ũndũ wĩbangĩte we mwene about the spiritual warfare. Rĩrĩa woima wahingũra, that very moment destiny yaku ĩkagũthwo, ĩkanjia gũstagnate. Handũ ũgũthiaga gũcaina contract ĩgatĩra, ũgũthiaga embassy gũcaria visa ũgĩkinya kũu, tondũ riũa nĩ rĩerirwo rĩkũ reject, rĩera rĩerwo rĩkũ reject, maĩ merwo makũ reject, tĩri warĩrio werwo kũ reject, nawe wokĩra ũthiĩte. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio gwĩkaga ũguo-rĩ, kwĩna indo arutĩte. Ĩyo na kwarogi gũtithiagwo moko matheri. Kwa ndungata cia Ngai nĩkuo andũ mendaga mathiĩ moko matheri. No kũrĩa kũngĩ nĩ kũĩo atĩrĩrĩ, you offer your sacrifice and speak to it. You accompany your sacrifice with words. Rĩu we wakiuma ũkauma ũthiĩte ũkaharagana nĩ tondũ wa ciugo ciarĩtio. It is the mysteries in this world. If you don't understand this, nĩ ũkona thĩna mũno. In the book of Proverbs chapter 18 and verse 21. Proverbs chapter 18 and verse 21. Yugaga atĩrĩrĩ, ĩyo ndaya gũthoma haraka. Proverbs chapter 18. Proverbs chapter 18 and verse 21. Yugaga atĩrĩrĩ. Sorry. No, can you understand? Because if you don't understand these things, nĩ ũkona thĩna mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na we mũkristiano nĩ ũkona ruo mũno, ũgĩe bitterness, na ũmenage Ngai tũhũ. No nĩ harĩa ũtarĩ wagĩa na mũndũ ũgũteithia ku understand how this world operates. Ĩrauga atĩrĩrĩ, death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruits. Acio meku understand, mamenye ũhoro wa rũrĩmĩ rwao, nĩ makarĩa matunda ma rũrĩmĩ rwao. Yani nĩ tondũ nĩ wamenya atĩ death and life is in the power of the tongue. It is in the power of your words. Rĩrĩa waruta igongona kana gift na waria kiugo, it works mysteriously in your life. Let me take you somewhere. Maũndũ maingĩ marekĩka mĩtũrĩre-inĩ ya andũ, rĩngĩ wathire ũgĩka ũhiki wa kanitha, andũ matakwendagĩra, anake angĩ mendaga mũtumia ũcio wahikagia, airĩtu angĩ mendaga mwanake ũcio mwahikanagia. They came in that wedding na magĩũka na kĩheo. Rĩngĩ mũndũ agũrire ngirathi, agĩũka na that gift, no okire nayo ĩrĩ a sacrifice ya kũnina mũciĩ waku. Agĩũka akĩmĩheana, no nĩ amĩarĩirie, akiuga ngirathi ici ndaheana, rĩrĩa igakua ithire mũciĩ ũcio nĩguo gathira. Ũngĩoka na nyũngũ ya Gĩkũyũ ya rĩũmba, akauga rĩrĩa nyũngũ ĩno ĩgakua thĩinĩ wa marriage ĩno nĩguo ĩgakua. Akaheana ĩrĩ sacrifice, akamĩaccompany na ciugo cia kũnina marriage ĩyo, na manama rĩrĩa waga kwĩigua na waga kwĩmenya. Tondũ andũ mateng'eranagia mweka ũhiki, mateng'eranagia na mabahasha, magatumũra, ũtekũmenya nginya mbeca icio nĩ njarĩrie. Kwĩ mũndũ wĩkĩrire mbeca, ekĩra noti ya ngiri, nauga atĩrĩrĩ, ndarĩria noti ĩno, ndamĩra ĩgĩe thũ na ng'ania, ũguo mahikania matikananyite mbeca ta ĩno nginya tene na tene. Na inyuĩ mwathi muoya mbeca iria mwahingũra mũkenete, mũgĩkicanaga mũkiuga nĩ Ngai, nĩ Mwathani nĩokĩte, haleluya, watherue gũkũ kwĩna mbia. Little did you know atĩ mbeca icio
nĩ igongona rĩarĩrie na nĩ gũkorwo na effect nene mũno thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku negatively. Atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, baby showers ici tũthiaga kana mathiaga, reke ndige kuga tũthiaga tondũ niĩ ndithiaga. Baby showers ici andũ mathiaga, ũgũkaheo kĩheo kĩarĩirio gĩkerwo gĩgaciara kahĩĩ gagatuĩka ona, ũgeciria atĩ arata aku nĩ andũ a bata mũno, ũkerwo gĩgaciara kairĩtu gagatuĩka ona, nĩko gagatuĩka mũigua mũtũrĩre-inĩ wake. Mwana atarĩ mũciare na wokoya iheo icio ũgaciga nyũmba cigaikara ikĩaragia, nduoyaga time ya kũverithia na kwarĩria iheo icio. But you should take your time. Nĩ andũ igana mehaha maranjĩrorera, ona rĩrĩa mwekire ũhiki mũtiathire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ona kũruta igongona rĩa kũrũgamia kĩhiko kĩanyu. Thutha wa maũndũ mau mothe mũthiĩ muge tũruta igongona rĩrĩ nĩ tondũ wa marriage itũ. That was a wedding, one day occasion. We have a marriage. It's a lifetime engagement. Nĩ andũ igana marĩ mathi makauga ũhiki ũcio ũrarĩ successful, rĩu tũrenda marriage itũ ĩtuĩke successful. You don't do that because you don't understand. Ti indo iria ciothe ũheagwo ũhiki-inĩ, ti indo iria ciothe ũheagwo baby shower-inĩ ũheagwo nĩ tondũ wa ngoro kwenda. Andũ angĩ makũheaga matanyĩte gũkũnina, nĩ marĩirie iheo icio. Andũ arĩa makaga nyũmba mwega kĩndũ gĩtagwo housewarming, ũreciria mũndũ ũcio wĩikarĩte buroti na mũraikaraga nake buroti-inĩ, na nĩwe buroti ũrĩa ima tharaũ. Sorry to say this, tondũ rĩngĩ no kuo ũraikara no buroti nĩ irĩ tũmatharaũ twacio. Wanja ũtarĩ waikara ta ingĩ na ikarĩte cia mũtaranda cia mabati, wĩ mwanake na gũkũ ũngĩ nĩ kapũ na gũkũ ũngĩ nĩ kapũ. Mathaa meho makinya ndũngĩkoma ndũgũkĩonga, ndũngĩkoma na tondũ ũcio na gakĩihũri nĩ njũĩ nĩ wanyita ũrĩa ndaiga na wĩ mwanake. Atĩrĩrĩ, wauma nyũmba-inĩ ta icio ũratũrĩte wĩhinyĩrĩirie wĩnyereketie, ũkaya kamũgũnda ũgĩthaithaga Ngai, rĩu nĩ wakagĩa na waka nyũmba. Wacoka wathiĩ werwo atĩ ũrute mbũri ya mabundi, ũnengere mabundi marĩa mbũri kũu. Wakĩruta mabundi makarĩa magĩthugumagĩra nyũmba, atĩ nĩ gũthugumĩra nyũmba nĩ kũmĩrathima, ndiũĩ mathugumo marathimĩte ũ. Atĩrĩrĩ, mathugumo matuĩkĩte anointing oil rĩ na kũrathima. Andũ arĩa watigire tũburoti-inĩ tũrĩa na nĩo moka atĩ housewarming gũkũrehera iheo, ũreciria maciarĩirie maũndũ mahana atĩa? Nĩ tondũ wa ũiru na ũru wa ngoro, nĩ tondũ wa muku. Andũ acio mararigwo atĩrĩrĩ, how did you made it here? Magakũrehera iheo maciarĩirie magũo mũciĩ ũyũ tuoka, ona nyũmba ĩno narĩka, ona yoneka ĩ thaka gũkũ thĩiniĩ. Ngai as long as meko ĩno ndamarehera, as long as riko rĩ ndamarehera rĩ gũkũ, megũtũra marũaga, mũciĩ ũyũ ndũkagĩa thayũ. Mwaingĩra nyũmba ĩyo ũkona andũ nĩ manjia gũcenjia, ti kwenda kwa mũthuri waku mwarĩ wa ithe witũ, ti kwenda kwa mũtumia waku kwanjia kũrũra. Aca, mwetire andũ makĩrehe indo makĩhanda nginya roho wa ũmaraya mũgĩka housewarming nĩgetha mũciĩ ũcio ũgwe, nyũmba ĩyo mwaka mũtikana enjoy. These are things that happens. Maya nĩ maũndũ marĩa mekĩkaga. Okorwo wĩciragia andũ nĩ makwendete, okorwo wĩciragia wĩ wa bata mũno kũrĩ andũ, okorwo wĩciragia ndeto ta ici ndĩrakwĩra nĩ gũkwenderia guoya na gũkũmena, look at your friends rĩrĩa wana mabatara, rĩrĩa manoka, ndeto iria manaria rĩrĩa wagĩa na success. Mũrategũka na kũhe kĩheo no ũcoke wathikĩrĩria ndeto iria arauga, ũkaigua ta kĩu arakũhire ũngĩgĩtwara ũgĩcinĩra harĩa nja kana ũgĩikie kĩoro kana sewage-inĩ kĩriganĩre. Tondũ kĩheo kĩu, it is a sacrifice, it's a gift yarĩirie ciugo ĩgacoka ĩkarehe effect negatively. Na mothamaki maya ti makĩria ma merĩ, gũtirĩ mũndũ wĩhaga gatagatĩ-inĩ. It is either
you are in the side of Jesus or you are in the side of Lucifer, the dragon, the serpent, the devil. Mothamaki maya nĩ merĩ, hatirĩ ũthamaki wĩ gatagatĩ-inĩ. Ona makanitha maninĩtwo mũno nĩ ahunjia, ũgathiĩ ũgeka harambĩ ya kanitha ũgeta mũhunjia. Ahunjia moka magakũhe mbeca macigekete, magakũhe mbeca maciarĩirie gũthira, ũgeka igongona ithaka mũno, no rĩrĩa warĩkia gwĩka igongona rĩu, indo icio wacioya ũgakiuga ndĩkĩrĩ mũndũ wa Ngai. Ũgathiĩ kũrĩa nyama na bamĩrĩ, mũgacoka mũgaka harĩa mũrakaga, ũkarigwo kanitha ũgaitĩka wothe, andũ makora, atongoria maragũthikagĩrĩria matiragũthikĩrĩria, yani mũkahũrithanio mĩtwe, tondũ nĩwareheirwo mbeca ciĩkĩrĩtwo roho wa confusion, na ikerwo twakũrehe gũkũ nĩgetha kanitha ũgĩe na confusion na ũgwe. Atĩ kana nĩ kũhanĩkaga ũguo? Nĩ njũĩ kũrĩ ahunjia me haha maramenya ũguo ndĩroiga nĩ kuga atĩa, nĩ tondũ nĩ ma-affectĩtwo nĩ ũhoro ũcio ndĩraheana, nĩ manekora ruo-inĩ rwa mũthemba ũcio ndĩroiga. Nĩ moĩ kuma rĩrĩa mekire igongona rĩa mũthemba mũna, either nĩ anniversary, either nĩ kĩndũ wendaga kũgũra kanitha, ũgĩta arata, ũgĩta ahunjia, magĩũka magĩkũrehera indo kuma mũthenya ũcio, kanitha ũkĩharagana. Hello? This is how the world is operating. Na no nginya wĩohe matharaita mothe ma mbara, ũtue matua ma kũrũa mbara. Get out of comfort zone. Wĩrutĩre magongona, rutĩra kanitha waku magongona. Andũ a Ngai, rutĩra mwana ũcio ũtaciarĩtwo ũrekĩte mbembe sawa, mũrutĩre magongona. Nyũmba ĩyo mĩrutĩre igongona. Warĩkia gwĩka ũhiki, okorwo no mbara mũrarũa, ruta igongona nĩ tondũ wa indo iria waheirwo. Ũhoro ndĩrakũhe no wonire haha tondũ Ngai nĩagũguũrĩirie, na nĩ ngũkũhe ũhoro ũyũ. Arĩa mekaga engagement parties, gwĩciragia atĩ airĩtu acio nĩmoiga tondũ atĩ nĩwatũrĩirwo ũguo, wekĩra mbete ũguo airĩtu na anake makiuga my brother. Nĩ kanua karagũkenerera indo iria mũkũheo from that engagement party. Ĩgũtuĩka ngari ya kũmũtwara gata cia mĩraa, indo icio gũtuĩka ngari ya kũmũtwara gata cia mĩraa, kana kĩrori kĩa mahiga kĩrĩa gĩtagwo ndaĩ, ũgagĩthiaga gĩkiugaga mbu, gĩgekĩrwo ngia gĩkaga ũguo ngia gĩkondoka ta mũtĩ ũkĩgwa. Relationship ĩyo kuma hĩndĩ ĩyo ĩkanjia kũgamba ũguo. Kĩrori kĩrĩa gĩtagwo kĩndaĩ kana mũnyua maĩ, ũgĩkĩrwo ngia ũguo, wĩkĩrwo mita ĩmwe nĩwĩiguaga mũnyua maĩ nĩwacenjia ngia. Nĩ tondũ arata makũrehera indo ciarĩirio maũndũ magũtũma relationship ĩyo ĩgwe. There is power of death and life in the tongues of men. Ti andũ amwe, acha haha tinerwo atĩ nĩ Agĩkũyũ marerwo, Agĩkũyũ arĩa Karĩng'a Kano a mũkũrũ wa Nyagatha, acha kana nĩ Njaruo, kana nĩ Ikamba, kana nĩ angĩ. By the way, ũmũthĩ nĩmenyire nĩ kũrĩ Ikamba rĩngĩ rĩtagwo Kua. Nĩ kũrĩa rĩgwĩtagwo atĩa, Uruguay na Paraguay, nĩ kũrĩ Ikamba rĩngĩ rĩ kũu. Atĩrĩrĩ, kana nĩ acio, kana nĩ arĩa me America, kana nĩ China. God has given the tongues of men power of life and death. They can declare death in your life. Makũrutĩre magongona mamarĩirie. Mũndũ wa Ngai, thĩinĩ wa graduation, magongona magoka makarutwo. Ũkaigua mwana waku ma graduation ĩyo agathiĩ akagwa na ngari. Akagwa na ngari na agathira. Ũkamũthomithia na thĩna, ũkamũthomithia na maithori,
no ndanatuĩka kĩndũ tiga gũgũteithia tu onake we mwene ndaneteithia nĩ athira aitĩrĩra thithino yaku thĩ wamũthomithia nginya graduate no indo iria ciarehirwo igĩkorwo nĩ ciarĩ irio nĩ indo ciarĩ na mission to destroy your son, to destroy your daughter. Mouma aoka njĩtie kũnyua tũcoi tũrũrũ to third generation rika tũmũkorage na gũkũ arutĩte mũbuto akomete bara ona ciana cia airĩtu ciũrĩte bara ikomete itarĩ nguo anyuĩte tũu third generation rika tondũ hĩndĩ ya graduation indo iria mwareheirwo ciarehirwo with a purpose nĩgetha ciana ciaku ithire nĩgetha andũ acio matigatuĩke kĩndũ. Finally ngĩrĩkĩrĩria ciana iria ciaragwo andũ magoka gũciona tanengereria gaka kahana ithe iniũrũ gaka ona gatinahana ithe kahana guka wao atumia acio magoka na indo magoka na nguo ndirauga kũheana iheo icio nĩ ũru ndĩrenda ũnyite wega atĩ nĩ harĩ another step wagĩrĩirwo nĩ gũtake after you have received the gift. Kwamũkĩra iheo ti mũico kwamũkĩra indo icio marehaga ti mũico tondũ ingĩ ciũkire kũrutwo magongona kana kau karumwo gakagekwo na indo tondũ nĩ ciarĩ irio mwana ũcio kũrĩa mwana kichwa ngumu atangĩtuĩka onaki harĩa ũreciria atĩ nĩ arĩkia secondary agakĩa kaumĩra na kũbara karathũ tondũ kuma harĩa mũnini areheirwo indo igĩkĩrwo roho ikiarĩrio akĩrutwo magongona mandakanatuĩke na nĩ mwana mũnini haha. By the way ciana nini mwana ti mũndũ wa kũneagwo mũndũ o wothe. Itheramu rĩrĩa magĩa mwana they understand these mysteries atĩ mwana akoragwo roho-inĩ wake akoragwo arĩ very empty na any divine power no penetrate. So mwana ũcio aciarwo mamuoyaga makamwarĩria tondũ gũtirĩ muoyo wa mwana na wa mũndũ mũgima. It is life in that infant, there is life iganota ĩrĩa ndĩ nayo, that breath of life. Mwana ũcio akarĩrio akerwo ũyũ gũtũra wĩ mũithĩramu wona Kristiano riuga nĩ kabiri ndũkanjoinia Kristiano ũgũtũra wĩ mũithĩramu dini yaku nĩ ya mũithĩramu Ngai waku nĩ ũrĩa wa mũithĩramu. That spirit ĩkarĩrio na ciana citũ nĩ ũkanaira wa cege wakanengera wakanengera nyanga wakanengera wa rũkũ gatinda akĩhiũrio agĩtuagĩrwo mata gatuĩre mata gatuĩrwo mata mamba gĩkorora kĩna pneumonia tĩrĩ kũrathimwo ararathimwo so kaheo iheo na waheo iheo icio ona ndwĩtaga ndungata ya Ngai ĩciamũre ona ndũhũragĩra ndungata ya Ngai ũmĩre aria Ciugo gwakwa kũrarĩ na ũhiki wa my son na my daughter gwakwa kũrarĩ na ũhiki wakwa nĩ ndĩrekire ũhiki. Speak a word nĩ tondũ wa indo iria ndĩratũmĩirwo nĩ tondũ wa indo iria ndĩraheirwo na warute igongona nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ndĩgũkwaragĩrĩria. Andũ a Ngai stay at watch. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marahanĩka thĩinĩ wa thĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekwo nĩ andũ makĩgũithia arĩa angĩ. Wona andũ matengerete ndũgecirie ihenya rĩrĩ tondũ nĩ tũtengerete twĩ hamwe rĩna mũrengo ũmwe kana the purpose ya gũtengera nĩ ĩmwe. Aca ona kwĩna mũini wainire akiuga ũngĩgacemania na mũrũthi ũtengerete mũtitũ ũcoke ũcemanie na thwari getengerete mũtitũ mũtengerere ũcio ti ũmwe ihenya rĩu ti rĩmwe. Mũrũthi ũratengera ũgĩcaria gĩa kũrĩa thwariga nawe ratengera kĩhonokia muoyo. Ũguo naona tũgĩtengera twĩ hamwe tũgĩthiĩ thabarĩ ĩno twĩ hamwe ihenya no rĩkorwo rĩtarĩ rĩmwe. Let me finish by saying this. Na ilo nĩ ngũrutĩte tondũ wa mũndũ
hakuhĩ mũno nani atĩrĩrĩ he mũndũ waikaraga handũ akaria ciugo cia kũgeka, mũndũ ũcio akamũgeka aikarĩte handũ kabombu-inĩ na thutha wake he mũtĩ. Ihinda rĩgĩkinya mũndũ ũrĩa matukũ make Ngai akĩmarenga akĩehera athiĩ kũrĩa gũtacokagwo. Ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya na gwĩta Ngai kũmamũra magongona marĩa mothe arũgamĩtie. Gũkĩria rũcinĩ rũmwe harĩa aikaraga tũgĩkora mũtĩ nĩ ũragũire, mũtĩ ũcio wakoragwo thutha wake. Even as we speak, kwĩ mĩtĩ ĩkũrĩte kũndũ mĩciĩ ya andũ ĩgakũra strategically, na wahandirwo no kĩarĩrio ciugo no kĩrutĩrwo magongona, ũtũraga ũteng'eragia ciana cia mũciĩ ũcio, ũtũraga ũhũraga ene mũciĩ ũcio. Maũndũ mau nĩ tũkamaria mũno, no kwa ihinda rĩrĩ ngwenda kũrĩkĩria na kuga atĩrĩrĩ, wĩtĩkĩre kwĩrutĩra magongona, ĩtĩkĩra kũrũgama harĩa he haku. Ũngĩenda gũ support ũtungata wakwa, ũngĩenda gũ support kanitha witũ wa Divine Deliverance Chapel, namba yakwa ĩ haha 0725217579. Namba ĩyo no ya WhatsApp, no ũnjarĩrie kũmĩhĩtũkĩra. Ũndũ wothe ũngĩenda gũshare na niĩ nĩ ũkũnginyĩra. Ĩno nĩ part 3 ya Stay at Watch. Ngai witũ aromũrathima inyuĩ mũkoretwo mũgĩtwarana hamwe na niĩ, amũiyũrĩrie makũmbĩ na mwĩke wega. Ũyũ ũngĩenda gũ support development ya kanitha witũ, namba nĩyo ndakũhe. Ũngĩenda kwĩrutĩra magongona, namba nĩyo ndakũhe. Ndĩrakwĩrire rĩu ũrĩnyonaga haha mũtambo-inĩ ũyũ wa Gĩthaku TV, na wĩtĩkĩre gũ share na andũ, na wĩtĩkĩre gũ subscribe, na ndĩraugire ngũikara haha nginyĩria andũ ũhoro kũringana na ũrĩa Ngai ekũndeithia. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Shalom, shalom, shalom.